Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kamweke gaka. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka ndĩkĩgeithie andũ harĩa othe maratũthikĩrĩria. Nĩ njũĩ baratha nĩ thiĩte ngĩkũraga gũkũ mĩtambo-inĩ na kũrĩa matũũra-inĩ, na nĩ baratha nyingĩ nĩ ndĩrona cia Joe wa Nyama, nĩ ndĩrona cia kũrĩa ya timu ya Ruko, nĩ ndĩrona ĩngĩ ona ya Jemacha nĩ manjĩra marĩa kuo, na ĩrĩa ĩngĩ ya kũrĩa Ngesa. Nĩ nyingĩ mũno kinya cia Kamũtĩ-inĩ na ndingĩhota gũcitambũra ciothe. Ngĩkĩũkĩra kamweke gaka he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Hussein, nĩ atigĩtwo nĩ mwanake wake wĩtagwo Hussein Ndirango, ũrĩa tũkahurukia Thursday. Arĩ bundi mũnene kũrĩa gwitũ wa Mahiga na arĩ cambĩki. By the way, ona hĩndĩ ĩngĩ nĩ anjĩra nĩ atũthikĩrĩrie kũrĩa Nazareth kũrĩa arakuhurũkĩte. Nĩ atũthikagĩrĩria no Ngai arakĩmũhurũkia. Nĩ mũtumia ũngĩ twendete mũno wĩtagwo wa Jude kana wa Mwaũra wa kũrĩa Gathega harĩa ACK, nake nĩ ahurũkĩte, nake tũkamũhurũkia Friday. Na mũthuri ũngĩ tũhete gĩtĩo mũno wĩtagwo Tom kana Ngure kana Thomas wa harĩa Karura ka Nyũngũ hau ũguo, nake nĩ akĩhurũkĩte. No the nĩ twakĩmendera pole sana na mũthirĩtu ũngĩ wĩtagwo Njeri wa Gatũra wa harĩa Mahĩndĩ. Othe ndĩkĩmahe pole, na arĩa angĩ othe marakĩgerera ihinda rĩrĩ rĩritũ, tuge nĩ kwenda kwa Ngai. Ndĩkiuge nĩ wiki ĩrakĩrĩ njega na maũndũ maingĩ tũgũthiĩ tũkĩaragia, tondũ rĩu nĩ mũrona mwena witũ wa Kenya Kwanza kũrĩa kwa campaign itarĩ ekuona mũgũthiĩ mũkĩonaga atĩ ithuĩ tũgĩthondeka manifesto itũ tũramba gũthiĩ kwĩ mũtumia ũrĩa wĩ kũrĩa wendagia kangangi, tũgathiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo harĩa thĩ, nĩguo manifesto ĩrĩa tũgwathana nayo mĩaka ĩno ĩngĩ 5 nĩ manifesto ti ithuĩ tũrera andũ, nĩ ĩrĩa ĩkuma kwĩ raia. Ndĩgĩthiĩte mĩcemanio ĩigana ũna na ngona tũngĩkorwo wathani nĩguo ũkoragwo ũgĩcario, atĩ ithuĩ tũtiroka gwathana na ũrĩa tũreciria, tũroka gwathana tũkamba gũthikĩrĩria mũrĩmi ũrĩa wa macani. Na ndĩrakenire gatonye kũmenya atĩ Kiambu kũrĩ andũ expert nĩ ũrĩa matarĩ mona kamweke. He mũthuri ũrĩa yumĩririe kũrĩa wa macani na wa kahũa ũretwo Benson. Mũthuri ũronekanire ena ũhĩgĩrĩru mũingĩ wa macani, kinya deputy president araiga no amũhe ona gĩtĩ kĩnene. Nĩ ũrĩa expert. Kĩmwana kĩngĩ gĩkĩte ICT gĩkaima gũkũ gĩrĩ muru gĩathiĩ kinya kũrĩa America, Britain, gĩgoka na ũgĩ mũingĩ wa ICT. Na kĩra mũndũ ũraikara thĩ agatara deputy president wa Kenya, mwanake ũtarĩ wonekana. Koguo nĩ mĩcemanio ndĩrona nĩ ya bata mũno, na campaign ĩyo ĩngĩ gĩthemba kĩu ĩtweheretie ũhoro wa mwĩahu. Nĩ idea brilliant atĩ rĩu manifesto ĩrĩa tũgoka nayo agĩkama makarigagwo tũrathana atĩa. No nĩ ũndũ ũraima kũrĩa kwĩ mũingĩ atĩ mũtumia wĩikarĩte mĩaka mĩingĩ kũrĩa kangangi, tũtirĩ twamenya atĩ kũu kangangi kwĩna mathĩna mau tũrakĩiguire. Koguo niĩ ndĩrakenirio nĩ ũhoro ũcio. Nĩ mũcemanio ũcio ũrĩ Kiambu, na ũmũthĩ nĩ ndĩramenya makĩrĩ kũrĩa Mombasa na nĩ marakĩrĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Taita. Nĩ ũhoro mwega mũno. No ndũ nĩ ngũkĩra kuga mau madri zaidi ũrĩa megĩkĩkĩte. Tũigue Mheshimiwa Mũtonya. Thengiũ mũno Gatonyi, nyambe njoe mweke ũyũ ngeithie mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ. Nĩnjũĩ nĩ andũ aingĩ mũno makoragwo metereire mathaa ma baratha makinye, arĩa maratũthikĩrĩria me mĩciĩ, matatũ-inĩ, ngari-inĩ, barabara-inĩ, nduthi-inĩ. Karibuni sana. Njĩtagwo Mũtonya wa Njenga. Gakena mũno nĩ gũkorwo tũkĩonana wiki ĩngĩ. Wiki yakwa nĩ yakorwo njega Gatonyi. No amenya nĩ nyenda rĩmwe kũingĩra maũndũ megiĩ mathako. Kũririkana baratha ĩyo yathirĩte nĩ twarĩtio ũrĩa ũhoro wa management ya mũbira, ũrĩa committee kĩatĩka committee ĩrĩa yahetwo ĩrore maũndũ ma mũbira term yao yathira, magĩcokerio tenye ĩngĩ magĩkĩongererwo kahinda. No rĩu kwa mũtino Gatonyi, kĩhonge kĩrĩa kana rũhonge rũrĩa rwathaga maũndũ ma mũbira thĩinĩ wa Africa CAF nĩ rũrarũgamirie timu itũ ya mũbira Harambee Stars, na tũragĩkĩrĩrwo mĩkana atĩ tũtigũkorwo tũgĩthaka thĩinĩ wa tournament ya Africa Cup of Nations mwaka ũyũ ũkĩte wa 2023. Rĩkũririkana nĩ tũrarĩ na meharĩrĩria maingĩ mũno megiĩ mathako maya, na mweri wa June nĩ tũreharĩirie gũkorwo tũgĩthaka na bũrũri wa Cameroon. No kwa mũtino nĩ tũrakĩrũgamirio nĩ CAF thĩinĩ wa Africa, tũrarũgamirio bũrũri witũ wa Kenya na bũrũri wa Zimbabwe nĩ tondũ wa kĩrĩa maretire political interference thĩinĩ wa mĩathanĩre ya mũbira. Na koguo nĩ kaũndũ kena kĩeha tondũ nĩ athaki aingĩ mũno makorwo metereire gũkorwo magĩthiĩ gũthaka mĩbira-inĩ ĩyo, tondũ hau noho mũndũ scoutagwo nĩ irabu iria nene. Hau noho athaki aingĩ monekaga, hau niho taranda cio cionekaga, hau niho mũndũ umaga na deals ya kambuni nene, ukaigua nĩ waheo rĩngĩ deal ya gũkorwo ũkĩbrandĩra kambuni imwe kana iria ingĩ cigĩkoragwo cikĩrora maũndũ ma mĩbira. Nĩ mũtino tondũ nginya marebari maitũ gũtirĩ no mũgũkorwo akĩ-officiate mathako-inĩ maya, na gũtirĩ kĩrabu ona kĩmwe ũrĩa wĩigua nĩ twathaka Confederations Cup
Cup kana tournament iria cithakagwo kaigwa Gor Mahia ni athi go represent gutiri kirabu ona kimwe gigukorwo gigiparticipate in wa tournament ini ici na koguo gwa kahinda ka miaka 3 nginya mwaka wa 2025 ria tugukorwo tugithie guthaka riria kuragitanywo guthako Africa Cup of Nations bũrũri wa Guinea hau niho the earliest tugikorwo tugithaka tugikorwo tugiparticipate mathako-ini maya koguo ni uhoro wina kieha muno ni uhoro wagirwo ni kurorwo muno na hiyo na thirikari riria gukorwo ikingirira maundu maya ikoragwo ikimenya repercussions tondu gaka ni kaundu turokite gwiciria ni mubira turoka guteithia no twakora handu ha guteithia twahwerwo penalty nene no ririkane mathako-ini taru ungitwa kurora age andu aria makorwo magithaka mubira ni andu anini muno makiria ma miaka 35 very few players na koguo mundu ina miaka 32 kahinda-ini gaka kana ukiritie miaka 30 ni arikia riu maundu make ni kuga career yake ya international football ni yathira o uguo koguo ni kaundu kagirwo ni gukorwo gakirorwo nigetha tutigagithukie tugiciria ni guthondeka turathondeka he mundu ikinyeka Mjoro he point aranjirire agikorwo he kiama kiyuire ungumania na discrimination ni kiama kiu kia muvira wa maguru gia thi yothe tondu guko bururi-ini maroiga FIFA maroiga political interference makoiga ati kiama kia muvira wa maguru gia Kenya na thirikari ni ndu igiri tofauti itebati guko ikiingirirwo no Russia yatharikira Ukraine makoiga kiama kia muvira kuria na thirikari ni same koguo makaban ginya Russia guthaka mivira so which is which guko gwitu maroiga icio ni ndu igiri two different entities no muvira wa maguru kiama kia muvira wa maguru Russia tikio yatharikira Ukraine no kio ni kiramba no ati kuria ni same ne matutigithia no gakora ginya andu ta Ibrahimovic ene irafu ta mwene kirafu kiria supportaga muno kuria Ngeretha gia Chelsea akirwo ginya no kendie kirafu giake andu ni matukuaga rimwe ta Bongorara ni matutigithie ke matobani menda gutobani no mwaka tuthondeke muvira tondu tutigiuka mbeca cio ati athakitu tuigue marakoma korido-ini ria mathi international games anyway kama mwaura ngeithi nyingi kuma itura ria Mugutha na itura ria Gatanga na no wageithio ni mutumia ugwitwo wa Muthungu muthuri ugwitwo Muthe ungi witagwo Kabogua kuma kuria Ngoingwa na Maina fundi wa nguo kuria Ndenderu na njuge kiumia ni kirari kiega kiu gatonye no ni ndiracemanirie ni ngwanjiriria straight to the point ndiracemanirie na mutungatiri umwe reite kugweta muthenya wa umuthi na ni araheire rugano rurari rurito muno na ndirendaga kumwitikia kana kwaga kumwitikia no ni ndiraigire ni wega gushare maundu mangi ndoka thiini wa baratha ni kuri atongoria maokire kanitha na moka kanitha ni makorire athuri ni makirutite kanyamu atumia makaruta kanyamu ona mbeu njithi aria twitaga youth magakiruta kanyamu tondu kanitha wari na project riu hindi yo ni twakirutire ta kanitha o mbeca cia Kenya milioni na nona wageni aria matucereire ni maturutire milioni 3 na riu gugituika tondu ndari ni undu wa handu-ini ha mutungatiri riu nake mutungatiri ri agikirwo tondu wa situation yuri ihana haha njari mbeca ici ni ugukuirwo na ni muguthi ukigirwo bengi itikahithukirwo ni jakara na mutungatiri ni aingirire ngari yari njega muno na ndungu athie no mahitia mariekire ndamenyire kana ngari iri ingira niyo ina kiondo giake riu koguo tondu no kwirwerwo aingire ngari ri akiingiririo ngari ire na tondu ikiri ndungu nayo agigithie no riu mathie mari na athuri eri kanitha mundu gwitwo Gatonye ri mathire magikora me mucemanio wa gisiasa mucemanio ucio wathira ri uria wa makuite akimera nie ngoragwo ndi mwana biashara wendete gu support timu yo mwake ona tuma nayo iyo ya gisiasa na nie ndirathie na nyuki na tondu mutungatiri no wa guku mucie wa Nairobi ri ona acokire ni ari ngari yake no acokire na matatu ni tondu ni akirwo akiume ngari fulani muthenya uyu ngi ni akigirire indo na ngwire kinyanagio umuthi uyu na ni mieri igana na mihituku ndari ona indo na ihoya riakwa ni ati ona tugithia kanitha na tugika maundu mothe ndukaneranire kindu kigongona-ini ucoke wage kuneana no wirire andu angi no ti kigongona-ini number 2 Gatonyere ke ngwire nie hindi imwe na ninguheana case yakwa kiumbe Daima High School kanitha witu ndwari na keyboard wa gicagi twahuraga ndarama na koguo ni twacorire ta youth uria tungika harambe
niguo na gwika harambe wi muyuthi yari kindu kiritu muno itonire 18 na mutungatiri witu Simon Kamau Njohere ngiheana ndeto ino riu hindi yo mundu gwitwo Gatonye ri niguo kire kindu gietagwo ndeci na ndeci yahitukiire kanitha na ni yahitukiire gwitu riu chairman ure wa Kirwa Development ri ni oire mbeca citu ta yuthi 18 ni twaguraga kiea na ni ndirikanaga ni twakinyetie 348 na ni wona ni gicagi koguo no twathiaga ciothe cigithie kuo getha iciare nigetha iciare na riu rungi ni rugano itekwenda gukwira riu riari ihinda iritu muno mutungatiri na chairman kumaiguithia cirathire ku riu tungigaka kanitha uria tukoragwo naguo gicagi mwekaga harambe muonetie andu mbeca ni cironeka haria cirathie the following week riu mutungatiri uyu ndirakwira uhoro wake ri ena ihinda iritu na ashirika ake kumatariria mbeca ciathire ku tondu ndarenda gugithukia ritwa ria mutonya kana guthukia ritwa ria endi koguo by the end of the day ni ihoya ndoka guikia angikorwo ni uramenya wina mbeca cia kanitha ucio kana kanitha ucio ungi ashirika ni marokirira mutungatiri munengere mbeca ciake mwero mukaigirwo ri kinya iria mwacokanire ginya cianyu ciothe ciathire ci kiondo kimwe koguo ciokire mukionio iria cianyu igicoka igikuo no ciringi murikagwo nengi ikimurikithio yanyu igicoka ikinyitwo cigithie cieri hamwe na uhoro ucio tu wa maheni ni uhoro wa ma koguo angikorwo wi mutongoria na ndikuga ni mwahuyu kana uri ungi ni undu wa itumi itiganite tafadhali ako wina mbeca cia kanitha mutungatiri ni aracafa. Alright, nie ni ndoigitio ha mitambo-ini kwi mwahu urathi harambe mbeca ikaheanwo na ikoneka na ikanirirwo na mbeca icio igacoka ikoyo igatwarwo ningi handu hangi kuri andu atungatiri no wekaga ni kugo to ni experience yanyu no ni kuri atungatiri nginyagia muthenya wao mothe maturaga moragio mbeca ciathire ku kwi magavana nginyagia muthenya wao mothe maturaga moragio mbeca ciathire ku to mbeca cicokire igikirirwo ikundi to itiganite ta cia youth na maundu macio igo andu angikorwo nimecagia maundu maya ti mama na tukinye hau na tutinoiga ni mwahuriku koguo ndeto kiri njuru io sawa ke tutanaingira thiini wa baratha o ringi tucoke guku gwa bengi no ya Diamond Trust Bank agikorwo wina iroto wina matanya ni urenda kwiyukiriria muturire-ini ni urenda gwikuria bengi ni Diamond Trust Bank murata waku hakuhi wenda bengi na gukuona uritu bengi na gutambura wewe murimi munini ni ukwenda kundu urakuona uritu uria wagiriire mundu ungigutirithia na acoke amenye thabari yaku ya kibiashara ni nene na mundu ucio akwire ni mugutwanana nake ikinya gwa ikinya mundu ucio ni Diamond Trust Bank agikorwo we na wewe na biashara nene we murimi munene ona ni ukwenda partner we na icoka wega ati no akunyitirire na ni guitirithania nawe ona we ni uraromboyo na njira ya mwanya guku kwa Diamond Trust Bank ungiingira ruhonge-ini o ruothe rwa bengi ino we no wihingurire account agikorwo ndukire nayo na agikorwo wina account ni sawa ingira omorie mutaratara uria menaguo na njira nguhi ukuingira guku morie muranjiciria atia kegucokere namba ya thimu ya Optivend ndakora mena mugunda kuri mwana wana nyuki kuri mareta the Great Oasis Gardens na nyuki na makwetwo na campaign magakwira kamata plot na 349k na bayo ya thimu ni 07900300 haya twacoka thiini wa baratha ngwiciragia mukiaria maria medirica-ini ni mukwaria uhoro wa MPs at least ni maratwonirie no mahote gukorwo makirega kugathika magoti indo-ini cia bata ni maronirie muingi wa bururi wa Kenya ni maheni makoragwo makiaria hindi iria maroiga ati anga tutiko na hinya hindi iria maroka guku gutinda makiuga thirikari ni yongereire thirikari na nio mahitukagia mawatho na makahitukia budget kuria bunge muthenya wa ira kumbe no mahote kumbe ni ithuĩ matindaga makuaga no huthu ito ne marakionania ito ne mararegire mutaratara wa watho anyway tutigire na macio tungĩagweta tuge atiriri yes mutaratara wa budget to niguo urathi na mbere na niguo urakirehetwo tukigathĩrĩria ũguo marekire kwamba kũrũgamia magoti mau nĩ tondũ nĩ mangĩhatĩrĩria wa Kenya na njĩra nene mũno na mara understand ũrĩa andũ marathigerera koguo nĩ ũndũ twagĩrĩirwo gũkenera Gatonye tondũ mũndũ wothe nĩ angĩrahutirio regardless mwena ũrĩa arĩ koguo nĩ tũkwendaga gũcokeria kamĩtĩ ya finance na mbunge othe nĩ ũndũ wa kũrũgama na Kenya hĩndĩ ĩno nditũ
tondu riu kire igwika budget thirikari ni gucaria uria igwika niguo ihuri ihoro riu ria budget tondu ni ta bilioni 51 icio marakenda kuo thiini mekira igoti thiini wa kibikibi indo cia mitu na kiria kingi koguo ni uhoro mwega kwamba gu suspend ihinda riri niguo akenya mambe mahote gukubuna maica uria mari tondu uguo raigua Gatonye maica ni marituhite muno na andu ingi ni marakiaria na niguo gukiri koguo ni undu tugukigathiriria muno muthenya wa umuthi. Okay, atucokerie ngatho mundu gwitwo Gladys Wanga nitugaga maita maingi ona andu makimemiena tofauti ya gisiasa ni ku appreciate mundu eka wega. Consistently Gladys Wanga ni akoretwo akiruta wira mwega muno HLD wa chairperson wa committee no ya finance kurikana kuma hindi no ya aini hindi no ya skiza na riu ningi kihinda-ini giki no we uragitongorire committee ira irareganire na mongerera maya ma kuongerera mutu wa ngano mutu wa ngima maundu maria tukoragwo tukihuthira o muthenya na koguo no wega tugetikira mundu eka wega akerwo ni eka wega. Gladys Wanga ni araruta wira mwega gutigirira ati mukenya ndanaigiriro murigo uyu arenda kugathikwo hihi ni tondu wa mongerera maria mangironekire koroni marahitukirie finance bill ino ya mwaka uyu. Gladys Wanga ni umwe wa MPs aria tugiuga consistently makoretwo ma good performance kama hii agikuheka undu ku nyendete ona the way adibetaga thiini wa bunge na nionaga issue based arita mubunge na ndiri ha kugathiriria mwaho umwe kana uri ungi ndaria ki Gladys Wanga kana to uri ndimuonaga thiini wa bunge ati ona miario yake na bill kana gutetera gwake kwa mitaratara iri arehaga thiini wa bunge no wonaga Wanjiku ngoro-ini yake na njuge Gatonye ni ndinyuaga njohi na no ndimwonjoria kana ni ngoragwo thiini wa ruhonge rwa biashara guku gwa Kameme kayo ka muingi na ni ngoretwo ngithikiriria andu metagwo bar owners na angi metagwo distributors a njohi makauga o mwaka ni makoragwo na setback tondu no mwaka igoti riongererwo gwethwo niki kingiongererwo mbeca gukoragwo ni njohi na undu ucio njohi ya batire no ya micuba kana iria itagwo ni harari kiria kiongererekaga makiria Gatonye ni njohi cia ibango kana njohi itari nginyaniru na koguo no wega thirikari imurikage maundu macio tondu riu ona okorwo njohi ndirongagirirwo directly ukirehe itangatho ria njohi kana ria indo icio guku kwa mitambo-ini kana matangatho thiini wa magatheti uraheagwo 15% riu kana irarihagirwo 15% more na no muhaka ugakiona wita kambuni ya njohi no muhaka igoti riu uri gathike njohi-ini kana kwi muhuthiri wa njohi koguo no twethe njira ingi niguo tugiriririe kuongerereka kwa njohi cia ibango bururi-ini. Undu ucio ungi Gatonye ni uhoro wigie mutu na thirikari ni irahingurire window ya kugura mbembe kuma nja ya bururi kuona ati bururi ni ukoretwo ukigumirwo ni wagi wa mbura na tugetikira Ngai ni eguthie na mbere na gwituriria mbura no kwa ihinda ri ni kuhingure ndirica ya kurehe mbembe kindu tani 540 kurehe guku bururi-ini no ene ithei maraiga ihinda riria mahetwo ni inini muno mbembe ciahota gukorwo itaingirite koguo tugakiuria thirikari mwakiheana ihinda yani mwaheana mweke ucio mukaheana ihinda ikinyaniru ria mbembe icio gukorwo igiuka guku bururi-ini. Okay, ne tumeha tuthie icio itu ya mbere haha ni twari ho tukiaria ndeto ya running mates of course ndio twagikoretwo tumenyete running mates amwaho wa Azimio na amwaho wa Kenya Kwanza kuri andu angi makiamurite running mate yao ta Mwangi wa Iria ni amurite anga mundu retwo Obudo aretwo atia ni mundu tozio na Mwangi wa Iria ngona ni aroneka hindi opinion poll ire reketwo ena 2.3% no tumeha riu ne kiumia kigima running mates ni mathiete micemanio ni mecemanitie na andu ni mearitie agikoni interview ni mekite gwenda twike review kuhana atia maundu mario haria mari kana maundu ni macenjetie agiko maundu ni macenjetie na njira teriku twambiririe na senator Mheshimiwa Matonye. Thank you muno. Njuge kuma hindi iria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na Martha Karua mamurirwo meta anini a presidential candidates aria tugiuga ni top presidential candidates na nyenda kwaririria uhoro wa yeri tondu ni umonekenete makiumira muno muingi-ini
na onogoro ni ingi aya gwiciria magietereire campaign period ire official kuma May 29th nigetha makenjia kumira kogu kejeria horo wa yeri Raila Odinga na William Ruto kwamurwo kwa anini yao ni gucenjetie ciaca na njira nene muno, especially Mount Kenya thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya, tondu eri nuonire merekeirie maitho mao guku gicigo-ini kia Mount Kenya na njira ya kwamura andu aria magukorwo magitindika. Mwena wa Kenya Kwanza no njari uhoro wa Rigathi Njuge riu thaa ici ni urona increased momentum ya siasa thiini wa gicigo giki na njira ya kuongerera nginya economic forums. Taru ungitua kurora difference ya Azimio na Kenya Kwanza kahinda-ini gaka ni ati Kenya Kwanza yabetie na economic forums thiini wa county stiganite cia gicigo giki kia Mount Kenya, nayo Azimio yajetie na political rallies. No icio cirabire ni undu wa Rigathi. Well, nikio concentration nene. I think yari mubango-ini still. Yari mubango-ini wa William Ruto. No thaa ici niguo riu maroka riu Mount Kenya riu wega. Tondu ya mbere uririkane moyete moyaga maoni ma atongoria. Muno renda kurora effect ya running mates especially kuri mwambururuko wa gisiasa gicigo kia Mount Kenya. Well, for me ndrona mundu gwitwo deputy president ni oire choice njega ya mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. Issue iria nene muno na ni ndamigwetete hindi wengi ya William Ruto ni go consolidate Mount Kenya, ku consolidate block yake ya kura icio na gutigirira ati kuma hau ari ni akuhota kwambatira. Na ndarora choice yake ya kuya Rigathi wa Gachagua niwe mundu uria ndreciria ungihota gutindika ni tene ni wiki ya keri. Thaa ici ni hindi maracokanirira, ni hindi urona teams cikianjia guthondekwo. Ni uronire Azimio ikiruta lineup ya teams yao, ni uronire nayo Kenya Kwanza ni rarutire teams yao. Umuthi uyu Musalia Mudavadi ena team ira ratongoria kuria mwena wa Western mwena Wetangula. Deputy President William Ruto ena team ira ratongoria. Mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua nake ena team ira ratongoria. Koguo ni hindi teams sigino cia mbere irakuonia ki gutigukorwo gwi kuhuthu no wira ni ukurutika kuringana na timu iyo na andu aria mundu ena thiini wa kambi yake. Tondu ririkane haha mundu ndarahoya kura eika, mundu kuraringana you as good as the team iria we nayo. Ndarora mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua, ndarora timu iria andu aria enao akumuteithia gutindika na kuhoya kura thiini wa gicigo giki. Ndakora ena andu ta Moses Kuria, ena William Kabogo, ena Mwangi wa Kĩũnjũri, ena magavana wa iguru, ena Mutahi Kahiga, ena team uraigua andu aya ni makuhota guthii ground na mahote kwa. So hariwe the early signs ni njega. The early signs ni ati mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua wira wake wa ku consolidate kura ya mundu gwitwo William Ruto ni kuruta wira na twina mundu finally ungihota guka gicigo-ini kia Mount Kenya deputy president atariho. Tondu thina munene kahinda-ini kanene urari ati no muhaka mucemanio wothe uri urekwo gicigo-ini giki gutwike ati deputy president eho na niwe MC no uratabania mucemanio ucio nigetha mucemanio ucio utwike successful. Reke tuthi kwi mheshimiwa Edi na oturio ha ucokie hihi woni waku tondu kuri andu maroiga Mount Kenya githurano riu ana ti horo wa Raila Odinga na William Ruto, ni horo wa Martha Karua gutitimuna na Rigathi wa Gachagua. No uguo niguo gwiciria andu ni ngoretwo andu makiuga uguo ni ta ndionia mwena wa Jubilee ta hindi marahotire guthii kwendia ni titaraira marendia ni ta Martha Karua marendia to tene ni urona ni ta maretigira kugweta Raila. No kenjambe nyembere mwena witu wa Kenya Kwanza kuma twamura anini acio a president ni gwikitwo micemanio. Martha Karua ni athiete kirima ikuwa ni athiete kuma riria athurirwo ni athiete kinya 25 ni akite micemanio mingi na ithu ni tucokete tugacoka tariu ndamoni marikiririe Raila Laikipia na Nyahururu ndamona ndirarumirira ungitua kurora tondu ratwira atiriri kana ni maracenjirie. Ungirora crowd tere yarari kuo ithu ria twari kuo Kenya Kwanza ni twathire Nyeri na matura mangi ma Murang'a na kuria kungi tungitua kuga itari riu mwena kana uriku tutingiuga he undu Martha Karua factor erokire muno. Martha Karua factor erokire ati andu a Jubilee riu ni maretekereire kumira guthi kwendia Azimio makendia Martha Karua. By the way ona riu ni hindi maragire urumbe wa kumira eguthi kuga riu totere batirendagia ona ungirora riu thaa ici riu barage ka urumbe kariria atirembe gwikira Raila na bekire Martha Karua totere batirekira Raila riu ni takwa ahandire
ino irari ya guka kuga riu Azimio tuikuo so na njira nguhi maundu urega ni macenjetie maticenjetie ati tungiuga ati mundu munene ati Mount Kenya tuge rirathira Azimio maundu no uria marari ungirora ta uria kurari Nyeri Gatonyeri ungirora numbers ni citihenanagia na ungirora the crowd na gikiro kiria kiri okuo guti undu munene tondu andu ni macoka makamenya atiriri githurano gigakorwo gi between the deputy president Ruto na Raila koguo running mate ri nirari hype gitwite kire kwa na hype nitore gukorwo na kiro ni afata no ndina kiri na icenjia muonere wa andu na muikiri wa andu akura tondu riri andu ni mareciria ati ni akurehe gender issue ati gutwike riu atumia othe Mount Kenya ni magaikia ni undu wa mathakarua uguo tiguo gugakorwo koguo gender ti agenda no undu wa fatai no tiguo ati ugatwika ati kura ni ciikio kuringana ati uguo atumia othe Mount Kenya magiria mathakaru asa uguo tiguo kuri ungirwa ta ule kurana mheshimiwa kuguriga maundu maikarite ore marari na cenjia gutiri ati tukiuga ati Azimio ni rawi ati tuge ati ni rat ongerire ta percentage igana ona maundu riu kire andu mareka ri ni maragikena tondu mathakaru hau no wa gwitui na ni marakira makona rigathi no wa gwitui riu gukuringana na uria mukurikia no maundu uria marari Mount Kenya ti ona ungirwa opinion policy wikitwo ni Star ti undu munene ucenjetie Mount Kenya opinion polling Raila kuma oe mathakarwa ni ongerire 6 percentage points Mount Kenya no ndio ni opinion yao kurigana hype ndungiuka unjire ndore opinion ndakwira opinion ni uri hana riu ngine yathuka riu ngo ndakwira atiri gatonje ngira ndakwira ri habu ri mbweki tete riu guka mathakaru ati kiundu rigacenjia te Mount Kenya ati riu kiri bari kiainaina ati riu ona yatuite gutari athi kuige ati riu guka ati tukuria ndiviro mathakaru muthi rucio tumutware kuria uyu ti undu munini tari ungirora ri ungirora ri mathakaru ri arugamite kiria ri arugamite kia kuria gigiri nyangari ndui no agicirio ni wa iguru koguo ri tivoti perception ni rakirehwo atiriri no ahote ati gukorwo tari na ungumania na ki no ningi andu magacoka makamenya atiriri mundu uria menake no Raila uria wari na Gibaki no Raila uria umwe wari haria mbere koguo na njira nguhi waiga maundu maticenjetie no gore kucenjetie kaundu kanini tuthi gwikama no kaundu kanini muno na ni tugwithi tuki address mheshimiwa ndiye tuthi gwikama Gatonye ni wega tutigage gutinda tukihitha no na Mutonya agera njira ndaihu but the reality on the ground is mother ni araiguika ni araiguika uguo ni wega kwaria uhoro wa matambaratha tiguthikirirĩa arathikiririo tondu ni araiguika the other thing ona Rigathi aragia Gikuyu koguo ti ati ni maundu ati marathiuka na magathi uguo ungi Rigathi we mwenyewe ni araiga kuma amurwo na ciugo ciake araugire ni siasa cia Mount Kenya ni igayukanite koguo ni etikirite hari na kugayukana kwiho na kugayukanite ni tondu matha ni arokire tarora mutumi uyu agithii kuhoya kura wika na style yake ya muhoere wa kura ona ni arapiru kuri muingi ona ukite obangitwo ati ukite ugabangirwo ugukite kugiriria matha ndurahota kumugiriria tondu ni arakwira urorio gugutumite we atiriri oe microphone tubicane nake no utige kuhuthika style yake ya uhoi wa kura is very different. Number 2 uguo wauga ni ndetikira ati Raila ndaragwetagwo kanua-ini ka atongoria mathakarua arendia agenda cia Raila noguo ni acenjetie kinya mwenderie wa Raila thiini wa Mount Kenya ni arahota kudeliver message ya Raila thiini wa Mount Kenya. Uhoro ucio ungi ni atiriri mathakarua is very keen no ri arauga thiini wa session cia mohoro kana thiini wa interview. Tungirora Rigathi wa Gachagua ri hindi ciothe athie no muhaka akuutwo na kaundu karia karatuika ni gathie ni keheraheria percentage fulani koguo mundu ugwitwo uma hau na dinaria mundu ugwitwo Rigathi thiini wa miario iri araria ri ni uraigwa he gacunje garengwo gatuika atiriri haha
nĩ ate kura roro ria matha aratwarithia namba 3 gatonye nie ndirauga na I still remain like that but ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa Mount Kenya it's not about Ruto and Raila no ngirugamirira interest cia Mũgĩkũyũ between mother na mũndũ gwĩtwo Rigathi. That is how niĩ ndirona tondu by the end of the day tũkũrimeini gũkorwo twĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya tũtikũrimeini kwĩtwo atĩ tũrĩ a Ruto kana tũrĩ a Raila. Rĩu no ũcio ũratũtongoria no ũcio ũratetera ihoto na ũgatetera maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũrũgamĩire ta Mount Kenya. Nĩ tũgwĩka mĩcemanio ĩtiganĩte no niĩ njũĩ ũndũ ũmwe kindu kiria Mount Kenya irabatara muthenya wa umuthi gutire mundu utakiui urarugama eta mutongoria wa bururi turathire turaheana cia macani ciothe cituraga ona ungiguuria police thiini wa ministry ya Girigaca ni gukwira macani magireirwo ni gwikwo atia kahua kagireirwo ni gwikwo atia ona ungithii kwa igwa the same no ungithii thiini wa Mount Kenya ri ithui ni tui kiria turenda thiini wa Mount Kenya ni tui kiria turabatara thiini wa urimi thiini wa infrastructure na thiini wa biacara citu koguo turenda mundu ngirugamirira interest icio thiini wa thirikari ireroka no ucio ngirugamirira he undu tukwenda ukaundu hadini he undu nike to correct to turaria na mundu na mwandiki wa mohoro aiga Rigathi ni arathia ati akaria kaundu na ni tu ni gukoretwo na mubango ucio ati mundu witu athie onaria mathaa maingi hari o kaundu kanini kamwe na kamwe tu na niguo ndauga kaundu arauga ta mucere na nyama horo wigie Safaricom yes tau twari mutoikari hari ari mucemani gakwe mathaa mana na nduthu na turaririe maundu concrete na uguo raigo horo wa macani na ki bona thondekwo yes no menye atiri mucemani witu uria turaririe turaigire o mwaka ni turiuka kuri review no riuka kura atiriri ucongere kamadere ahota guthikwaria maundu maingi mega no gukageria gutwistwo ati ni igirio u taru tukiuga bottom up ri tukiuga ni tugeciria uhoro wa andu aya nyinyi ri tikuga taru ni hararehirwo ati ni arenda kuhura kambuni ici nene no ni kuga atiriri as much as turenda kuhura kambuni ici nene ri ona andu aya nyinyi ni tumathondeke oro ucio kamutwistwo atiriri ati ukakonida kambuni nene na ni tu ucio ni iyo ni agenda ya guthukaniria maritwa thiini wa siasa thiini wa siasa na nikio ngai atwithie tugathoma Bible wothe wathi guthoma gatonye kidogo tu gatonye gutire hindi ugithoma kiambiriria kinya ibuku ria kugurio no ungithoma ri hari urenda muthenya wa umuthi naguo thiini wa uhoro wigi wandiki wa ngathiti uhoro wa memerekia kiri tugithoma maundu megie mohoro ri mundu aroraga kaundu kau gatuika niko mohoro thiini wa siasa kau kanini niko karama tukinyie hau twabe tuthie kwe mheshimiwa Mutonya na point yako ni no kamucere no atiriri uhoro wa mucere na soda ri uguo watwistirwo atia aigire atiriri tungigacinda ri ijo mugicelebrate kure Kasarani ri andu itiro mahingurwo hamwe mege atia ona eno watuika propagandist mheshimiwa olikane kaundu kada kwirire ndakwirire tukianiria andu ayo rika turariria ma professor asiasa wona woka sagana ri koguo gutire hindi kure Kasarani wona woka sagana ri unyite hau wega wona woka ria moyekaga Kenya kwanza koguo tiga kugohoro anyway tabe tuthikwe mheshimiwa Mutonya angu ingi thiini wa direct ino ya running mate ni gatonye gwa kahinda kanene ngoretwo ndi advocate wa tukiheo running mate tuthurirwo running mate wikiama-ini kingi no ona tukiaria maundu macio mothe ni ndirona miaho yeri iratunengeria na guoko kumwe na iracoka iratiga undu ingitutunya na guoko guku kungi ndiraiga atia ndiramaanisha ati taru ngirora na nyanje na mucie gwitu mwena wa UDA ni turamenengerere presidential candidate na running mate ni gikeno giakwa kingirari korwo ni turari na kiama kingi gitu strong tuthure mundu running mate kuma kiama-ini kiu nigetha ahote guturugamirira na njira iria na twina example ya TNA na URP no ria TNA na URP ciarutithania wira wega term ya keri no riria cianyitithanio ciatwika Jubilee no na mathina maria twatungana namo woka mwena uyu ungi naguo wa Azimio ni marageririe na gutuhe mundu wa kiama kingi no ndireciragia hihi korwo ni Jubilee iraheanite running mate it would have been a better option ukira enact Kenya niki
na Kenya ndamirora ri Martha ni mwega tutirarega Martha is a good candidate ni yona kiama gitu gya chama cha kazi ni twatũrĩte tu supportete Martha na njĩra nene muno no ndĩna thĩna ũmwe na kiama gĩake kĩa NARC Kenya kiama kĩa NARC Kenya gĩtirakoretwo kĩyaka atĩ no kĩhote kũingĩria ambunge no kĩhote kũingĩria senators arĩa kũrĩa nĩcio nyũmba iria cia icirĩro kuria indo cigayagirwo na kuria macira matuagirwo na kuria maundu ta maya turarĩrĩria mafinance oririkane ukiaria uguo thikũ ici twina watho mweru oririkane twina watho mweru wa political parties na coalitions koguo weherie meciria ma tene we reconcile na watho uyu mweru tareke ngũrehe harĩa ngwendaga gũthiĩ issue yakwa nene na Martha supposing umuthi uyu kiundu uguo na ati Martha Karua ni ekora niwe deputy president na thini wa gicigo kire ararugamirira kia Mount Kenya ri ndano na mbunge kuhitukira kiama giake kia NARC Kenya no na Jubilee yaga hihi gukorwo na strength thini wa mbunge yo Martha Karua agwathana atia thini wa thirikari ni ngona tagatindikwo hau ahinyiririo ni tondu wa kiundu ta kiu na koguo ni angwiria ngwenda kurehe ni ati ona tukiheagwo na guoko kumwe hari ona mwena ungi riu na wira ucio munene muno ugutigirwo mubaratha tareke ngurie mweshimo reke ndimirikie wira uria munene muno ugutigirwo muikia kura wa Mount Kenya uyu uratuthikiriria umuthi uyu urathikiriria ruthiomi ritu ati agithura atongoria ria gukorwo agithura kuria mashinani ndagathuri andu arorereirie kiama tondu ni ndirona ucio ni ugwati ungi munene riu uranjera go propagate kahinda-ini gaka yes I make sure ati ni athura atongoria one makota kurugama na ruriri na njitikania na gikama igana kwa igana mundu ukuhota guthi kwaririria macani kahua mundu kurora interest itu cia onjoria na maundu maria mangĩ makoragwo matuhutitie ithuĩ twitandu a Mount Kenya tondu haria riu turorete tugukorwo twi weru-ini na twaga atongoria ega ati tondu ni urathurire mundu tondu ni uraiguire ni wa Azimio na we urathura Raila Odinga kana urathurire mundu ni wa Kenya Kwanza tondu ni urathura mundu gwitwo William Ruto tugwikora hatikaini tugekora handu tutakahota kwiruta agreed no waria kaundu nduire njugite no riu ha ni haria ajokagia kiama kianyu gia chama cha kazi mathondeka giaki tondu wa maundu ta macio yes na tondu maundu maya matina hingio muungano-ini wa Kenya Kwanza ri so inyu wira wanyu no guikara rogo mone maundu maria matuma muthondeke kiama matina hinga no mwisawa I think tondu agiko wathondeka kiama ni undu wa kwihigitira ugwatiri na ugwati ucio no wa mukora ri so what uguo wagweta taru issue ya political parties bill no uririkane yacoka guka baadaye andu methondekete ciama na yatuika ni tari o muhaka ukorwo wi either mwena umwe kana uri ungi no o uria turathi na mbere ni njui andu ni makota guthima kihota kuona ni space iriku mangihota gwicariria tondu taru andu anyu othe no gukaya marakaya mundu othe ni gukaya arakaya tondu kwina dominant party na wa home wa kuria Nyandarua no gukaya arakaya kwina muthuri urarugama kuria Gikuyu etagwo George no gukaya arakaya women rep urarugama na kiama kianyu kuria mwana wa Nyandarua etagwo Judy no gukaya arakaya andu othe a kiama kianyu maroiga ni maikitio ngerere-vai-ini ni ndiraigua kiama kianyu gikimatetera anyway Reke twike atiriri gwa Gatonyi. No kwenda kuria murarekereria andu anyu mahatikwo na mutira kai mugambo mwatunyirwo thini wa Kenya Kwanza. I think ni scenario ria andu marekora nayo. Mugekora atiriri Gatonyi. Ona mutongoria wanyu kuga Kionjuri ni araririe aroiga ehi andu a kiama giakwa matikutindikwo inyu ni kigwathire scenario ria turekora kamwitiririo mai scenario ria turekora thini wa Kenya Kwanza ri na to ithuĩ tu ni ciama iria ciothe ci thini wa mwahuyu ugakora na ni ogwiciria andu makungiirio wara ugakora ringi UDA aruta presidential candidate na deputy ikiaga guthondeka a coalition Kenya Kwanza koguo mathie mashinani ugukora ni marenda ku bulldoze andu ao makoro makiga koguo nuretekera ni mwahenirie tikuhenio ni gwikora andu na nikenda andu makugeria gukorwo magicariria space thini wa scenario iria iho gwiciria tugioka tuguthi na mbere na hau ngwenda point imwe gwitindikira ri na ngurikiria na point ino ri andu aria marahota gwitindikira taru wathi kundu ta Kiambu County ri wathi wakora race ni taruta ya women rep ri mundu tano ngari ni ahotete gwicariria space yake thini wa Kenya Kwanza na agakorwo beneficiary thegia ya gukorwo ndari thini wa kiama kia UDA ena kiama gia Tujube na ni urona ni arahota kwirwirira space yake thini wa mwaho-ini ucio na koguo ni kuraringana na one
individual capacity ya mundu uri ukuhota gukorwo ukitwara uri uratwarana na andu aku kuria mashinani tondu ungirora andu aya ati mundu uramatindika ona individual capacity mweshimiwa ri kuria mutongoria wanyu wa kiama ararugamire araroga andu amwe a kiama kianyu so ono ngejira hena capacity yakwa mutongoria wakwa wa kiama ni anduga no igaterere ni tuthure mundu wa UDA ni we gatonye ungikorwo wi strong mashinani ona tiga ciothe ona president mwenyewe agioka yuge ndugathurwo andu no makurega nawe tuge atiriri gatonye tuge atiriri twetikire atiriri gatonye githurano giki ni gikorwo na utiganu mwingi muno gukira ithurano iria twaneka nacio niki no ukorwo gatonye wina ndenda kugatire nyitiriro hau to mathani mathia tutomerwo mohoro mathia tugiuka tukwambiriria oro hau oroiga githurano giki ni tofauti gikama mweshimwa mutonya oiga ni makungeirio wara hau ni ngucoka na inda okay fine ni ara tu ni mahenirio anyway to ni rekera cigo niguo waiga iga ni makungeirio wara makungeirio wara no ndo wara ni maheni matiahenirio ni wara makungeirio fine tuguka tuthie na mbere kuma uguo thutha wa mohoro ma thaa Kameme FM na ngucokerera namba ya